Mũgeni rĩngĩ nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwena Kamau wa Kang'ethe na Senator wa Kwamũrwo Veronica Maina mũkĩaria ũhoro wa ũteti. Mũthenya Jumatatũ nĩ tũkorwo twĩgĩte keheri-inĩ tũkĩra marĩa marahutia mĩciĩ itũ na gũtirĩ mũndũ tarĩ kũndũ aimĩte. Gũtirĩ mũndũ tarĩ andũ ao. No nĩ ũrĩ weyũria hihi mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake kana mwendanĩte kana ũcio mũratũrĩra mwĩ nake ũcio ũraharĩria gacai mũthiĩ angĩhĩtia arware kana ekore na gathĩna karabatara ũteithio nĩwe kana no ũhote. Madharau marĩa wanekwo nĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa na hinya nĩ macokaga gũkũgia hĩndĩ ĩrĩa arwara kana abatara ũteithio waku. We reka mũndũ ũcio madharau thaa ici no wĩkore ũkĩmũbatara rĩngĩ unĩkĩte kũgũrũ gũtuĩke nĩ ũrĩ gũthambagia. Kana ũthiĩre mũnginya nĩ kwĩĩkĩra ũndũ gũtuĩke mũndũ ũcio nĩ arĩ gũbataraga. Macio nĩmo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa gũtungatĩra mũndũ waku kana mwendwa waku kana mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake hĩndĩ ĩrĩa thĩna woka. Kĩũria gĩaku ũngĩgĩtũma nĩ gũkĩamũkĩra ũngĩthiĩ Facebook kũndũ guothe ũngĩenda ũtũkinyĩra na namba ya SMS gũthĩinĩ wa 022488. Rĩu na mũndũ woka gũkũrita rĩa mbere na nĩ kĩoĩ ithuĩ macambiki maitũ ma Inoro ici nĩtũmũkagĩra mũgeni na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩna mũgeni wa gũka rita rĩa mbere wĩtagwo Jane. Reke tũmũnyite ũgeni tondũ rita rĩa mbere tũmũthikĩrĩrie na tũmũhe kanya nake tũigue ũũgĩ wake nĩgetha mũthenya ũngĩ nake agagĩcoka. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ndacokia ngatho nĩ kũnyita ũgeni kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Yes, na tũgakena mũno tũkĩamũkĩra mũgeni wa rita rĩa mbere atarĩ oka mĩtambo-inĩ no nĩ tũĩ mũtarani wĩ gatũ na kũnja. Nĩma njĩtagwo Jenny Jerry Mwaura wa Gĩtaũ nĩ hikĩte na ndacokia ngatho nĩ gũkorwo gũkũ ndĩ mũtarani nĩma na nĩ ndĩraiga nĩ thengio nĩ kũhe kanya gaka. Karibu sana. Thengio. Jane nĩ twĩkaga gwĩtondona na rita rĩaku rĩa mbere gũka tũgakĩenda gũkĩmenya atĩrĩrĩ na kono gũgĩthoma rĩ ũthomeire kĩ nĩkĩ wĩkĩte nĩkĩ ũthomeire? Athomeire counseling psychology. Ũcio nĩ ũhoro wa ũtarani ndĩna degree ya kĩrĩa na masters ya ũhoro wa ũtarani na ningĩ ndĩ certified mediator. Mediator nĩ andũ aya makoragwo maprovetwo nĩ igoti atĩ no mathiĩ kũresolve thĩna kwĩna family makĩenda ũhoro wa gũcokanĩrĩrio wĩgiĩ maũndũ matiganĩte ndĩna ũhoti ũcio ndĩhetwo nafasi ĩyo nĩ thirikari ya kũhota gũcokanĩrĩria andũ. Nĩguo nyamũ makĩmĩta ADR. Alternative dispute resolution ati no mũhandũ wa gũtira mũgĩtengeria cira igoti-inĩ rĩ no mũkena gũkũmũciĩ na mwaria. Nĩguo ũkoraga rĩngĩ nĩ wahota gũsave mbeca nyingĩ ona rĩngĩ ũkagĩa na mataro maingĩ tondũ rĩu besides gũtuĩka mediator rĩ ndĩ mũtarani koguo na rĩngĩ no tũthiĩ beyond makinya mau ma igoti na tũtuĩke na gũteithia family rĩngĩ itiganĩte ona kũrehe that dispute resolution yenyewe tondũ rĩngĩ mũndũ angĩkorwo ũgĩ wake no ũcio wa kĩrĩa wa mediation rĩ rĩngĩ kũgerwo kacira kau no wĩna ũgĩ wa ũtarani rĩ rĩngĩ ũhota gũcokanĩrĩria nginya andũ mabangaga nĩ gũtigana ũkore nginya nĩ macokanĩrĩra. Karibu sana na ugue wĩ mũciĩ gũkũ gwĩtukaga nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na wĩigue na ũmenye atĩ no gũka maita maingĩ tĩrĩa mbere. Reke tũkĩrĩ ũhoro wa kĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa andũ nĩ mendanĩte in an ideal situation andũ mendanĩte ona kũngĩũka gĩthĩna gũtikoo na thĩna. Atĩ tũgetarũnie mũndũ mena mũndũ wake rĩ ona kũngĩgithie rĩngĩ mũndũ ũmwe arware nĩ arabatara ũteithio ũngĩ rĩ ĩkoragwo effortless. Ĩyo nĩ ideal situation nĩtiguo? Yes, it is true. Angĩkorwo nĩ mwendanĩte na mũndũ rĩ mũndũ agĩe na gathĩna ka mũthemba oro ũmwe kana ũrĩa ũngĩ rĩ hatikorwo hena thĩna tondũ nĩ ũmenyaga ũndũ ũcio nĩ ũgathira rũciũ mũndũ ũcio nĩ ũkamũbatara nawe na kĩ wĩna thĩna na koguo hatikorwo hena thĩna angĩkorwo nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte wega nawe. Rĩu mũthuri agĩthiĩ akĩgĩa nĩ tũgĩcokeria ũrĩa gũkĩhana thaa ici ground ũrĩa hana thaa ici raiga atĩrĩrĩ mũthuri ndainũkaga kana ona agĩa mbeca ciake ciothe thiaga akahũthĩra ũrĩa wothe kwenda no agathiĩ akagĩa mũtino na kũu barabara agabatara ũteithio wa o mũthenya ũndũ atangĩhota kwĩĩkĩra maũndũ hau nĩ hathiaga atĩa? Handũ hau ho nĩ haritũ reke twarie ma tondũ mũndũ nĩ mũndũ tuge atĩ angĩkorwo mũndũ ũkwaria ma hĩndĩ ĩrĩa yothe ararĩ na ũhoti we ni ndaranũmbũyagia kana ndararũmbũyagia ũcio ũngĩ mũtumia kana mũthuri so maũndũ reke tuge thikũ ici nĩ magarũrũkire to mũtumia ũngĩkorwo na ũhoti no kogia nĩ mũtumia ũrarani mũciĩ no nake ndararũmbũyagia mũthuri kana mũthuri ndararũmbũyagia mũtumia kũngĩcoka kumere kĩndũ ta mũtino no hakorwo he haritũ mũndũ ũgũkĩra ũrĩa ũngĩ. However reke tũkiuge gũkĩrĩ tha cia Ngai mũndũ angĩkorwo na Ngai wake na akĩmenye ũndũ onani no ngore rũciũ hi kwĩ ũrĩa angĩhũthia ngoro na hote kũrora ũcio mũndũ wake mũthuri kana mũtumia. Rĩu gĩkorete rĩngĩ mũthuri nĩ arathiragia mũtino wa barabara aratuĩka paralyzed ũndũ nĩ arabatara nginya gũtwarwo kĩoro kana ona mũtumia any of the two no hĩndĩ mararĩ na hinya matirarĩ na wendo ũcio wagĩrĩire nĩ mathĩna marĩkũ meyongagĩrĩra kana meyumagĩria hĩndĩ ĩyo gwoka gĩthĩna ta kĩu? Reke tuge thĩna ũrĩa mũnene ũkaga nĩ gũtuĩka atĩ he maũndũ reke tuge like now role confusion ugakorwo ndũramenya exactly waguo nĩ gũkorwo gĩka mũndũ mũrwaru
tondu no amia rĩngĩ tuge ũngĩkorwo nĩ warwara na niĩ rĩngĩ ngo ndiramenya jagwo nĩ gũkorwo ngĩgwĩkĩra ũndũ ũcio kwanza gĩkorwo nĩ harĩ na gathĩna wahata kũinterpret ũndũ ũcio nĩ madharau nona arafu rĩu ningĩ nĩ ũkoraga unrealistic expectation ũgakorwo wehe maũndũ marĩa ũreciria niĩ nĩ jagwo nĩ gũkorwo ngĩgwĩkĩra kana niĩ ngakorwo ngĩciria ingĩkorwo ngĩgwĩkĩra no rĩngĩ tareke tuge rĩngĩ wĩ mũndũ mũnene na rĩngĩ mũtumia waku nĩ mũnini kĩmwĩrĩ because we are talking about physical emotion na tugacoka tukaria ũhoro wa mental angĩkorwo rĩngĩ na kamwĩrĩ kanini kana ndarĩ na hinya na mũthuri we na hinya ka mũtumia na hinya nĩ jagwo nĩ gũkorwo ngĩkua ngũrute rĩrĩa ngagũtware handũ hana that kind of unrealistic expectation urakora rĩngĩ nĩ kũni frustrate na koguo nĩ gũkora kwĩna ũhoro wa kũnoga physical fatigue nĩ gũkorwo eho tondu rĩngĩ nĩ ingĩenda gũkua no ndingĩho ngũbocwo rĩngĩ gwĩta andũ na rĩngĩ your state may not be very nice rĩngĩ ũkorwo nĩ handũ ũrainĩkĩte ngĩthiĩ gũkuoya ũguo ũhota gũkorwo kiuga mbu rĩngĩ ũkona nĩ madharau depending na ũrĩa tũragĩtwaranaga no rĩngĩ ũrakora niĩ hau nĩ kũgeria ndĩrageria no nĩ mwĩrĩ waku ũrarespond nĩ ũndũ wa ruo rwa kawaida na koguo ũkora kwĩna maũndũ there are signs cingĩtũma wone wĩigue wĩ fatigued and rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa ũgũkora rĩngĩ nĩ ũgũtuĩka depressed because ũra-expectaga rĩngĩ tuge mũndũ ndweciragia ndwonete ũndũ ũyũ reke tuge ona andũ mũgũtuĩka nĩ kwĩragwo mwathiĩ harĩa mweka ũhiki wanyu mugaga for better andũ maigaga for better or for worse but most of the time o mũndũ wothe gũkũ thĩ ĩno we prepare better for the best but not for the worst gũtirĩ mũndũ wĩharagĩria nĩ ũndũ wa ũtukũ mũũru nĩ anini mũno meharagĩrĩria haya maũndũ maya mothe mamwe maya rĩu tarĩu mũndũ nĩ akĩrwara nakĩ je nĩ ũrathiĩ wĩra kana nĩ ũrathiaga wĩra nĩ gũtũ affect rĩngĩ ũtuĩke rĩu ndũrĩthiaga wĩra no nginya ũrore mũthuri tondũ kwĩ mathĩna mamwe marerehe ũkorwo nginya ndũngĩhota gũtiga mũndũ mũciĩ eika of course kwĩ maũndũ macio magũkinya atĩ tarĩu wewe mũthuri wakwa ndingĩhota gũgũtiga wĩ wiki nĩ tondũ wa state yaku no ningĩ no nginya twĩcirie ta family tondũ rĩu ũririkane we na niĩ rĩ we are basically the breadwinner ithuĩ nĩ ithuĩ tũcaragia mũgate wa family tiguo na rĩu hĩndĩ ĩrĩa we watuĩka wĩna thĩna na niĩ ndĩ mũtumia kana we mũthuri nĩ woranikĩra rĩ tũngĩtuĩka nĩ tũgũikara ithuĩ rĩ hau nyũmba rĩ then gũgũthiĩ atĩa tondu as much as niwenda niĩ njikare hau nawe kana we ikare na niĩ rĩ na cio ndawa ici ũranyua rĩ ikagũrwo atĩa no reka maũndũ marĩa family tondu family ndĩngĩ stop the fact that we wĩ mũciari wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia nĩ warwara kana nĩ ndarwara rĩ doesn't make our family stop the family must keep going na rĩu ngĩkũrie angĩkorwo nĩ ndaikara thĩ nawe nĩ waikara thĩ rĩ then the family will stall na koguo no hote rĩngĩ ũikara nawe thikũ 2 kana 3 but we need to be quite realistic no nginya tũrehe ũma metha-inĩ twĩrani atĩrĩrĩ rĩu mũthuri wakwa rĩ kũhana ko nĩ hau nĩ horu ũguo nginya ningĩ nĩ hoka third party ũgatuĩka rĩngĩ nĩ ũkũnyandĩkĩra kana nĩ ũkwandĩka nurse nĩgetha we ũthiĩ na mbere na gũthũkũma nĩgetha ũkahota kũrĩha nurse na ũkahota kuona mbia cia kũgũrĩra mũthuri ndawa kana spouse to nginya ĩkorwo nĩ mũthuri no mũtumia nĩ athiaga akagĩa mũtino kana kĩndũ ta kĩu precisely hau nĩguo na nĩkĩo o mũndũ wothe mũthuri kana mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka realistic if you don't want to be frustrated to tũiga atĩrĩrĩ some of the signs cia fatigue you look at depression anxiety a lot of unnecessary stress tondũ you need to be realistic oguo ndaiga rĩu ithuĩ twĩrĩ twĩna ciana cukuru for example twaikara thĩ rĩ ciana nĩ irathiĩ gũthiĩ cukuru nyũmba ĩno nĩ ĩrarĩo na kwanza rĩu menye ũcio mũrwaru ona ndararĩa diet ya kawaida ararĩa irio special kwa rĩngĩ nĩ irio ciake no nginya korwo na matunda has to be actually balanced diet na towe wiki ona we mũrorani you need balanced diet nĩ tondũ remember mũrorwo na mũrorani no takwĩragwo mũteng'eri mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ mekaga atĩa na koguo andũ aya erĩ nĩ mekũhũma tondu niĩ ndirakũrora na koguo no rĩngĩ ndaikara ngagĩa kaguoya yangĩthiĩ ũguo rĩngĩ akue kũngĩthiĩ atĩa kũngĩthiĩ maũndũ mau maingĩ twagĩikara rĩu hau ithuĩ rĩrĩ na mũciĩ nĩ ũrarĩo rĩ na ndũrenda tu kũrĩo ũrenda kũrĩo wega rĩ ciana nĩ irathoma itigĩũka cikare haha rĩ na nĩgetha tũtikae we cannot cripple the whole family tondu twaikara hau we are likely to cripple ourselves and also cripple the family na koguo no nginya tũtuĩke realistic koguo maũndũ marĩa marekagwo ma family ngo nĩ kũrabatara kũrĩo na maũndũ marĩa matikũrũgama tondũ nĩ kwagĩa kĩũndũ gĩgĩoka tareke njũrie kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoro wa rĩrĩ kaingĩ andũ arĩa magĩaga mĩtino ĩno ya barabara kana mĩtino kana kĩũndũ gĩoka ũtekwĩharĩrĩirie rĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo kũrĩ hinya mũno haya rĩu nawe
caregiver kana we ora ndungata ona egwitikira na ciana na ndoro gethe mamurigiceirie hau na hathiaga atia. Of course undu to wike kale it is usually a shocker ni undu uria woka watu wa gucoku we no nani ona ciana family yothe we didn't expect this nikega tumangwire haria mihitwa ine ndu maigaga for better or for worse. Kwina kieha kwina gikeno kwina ugima mwiri na kwina ndwari tondu horo wa better you can almost tell uge ingi tukagura ngari haha ni tukagura nyumba tugaciara ciana ni gugathi you are able to kind of like ona kuhota kumenya maundu mau better tiguo no maya moru ri ndohota kumenya kana ni gikuo gigoka tene kana ni ciana tukaga kana ni kindu hotaga kumenya koguo ma mothe moka magi surpriseaga maundu maya moru na koguo koraga we hardly have good shocks shock absorbers we hardly have that na koguo ndo for sure ni tucokaga ithuothe na warikia gutu shock depending on your ability tondu mundu ni ari capacity yake kana shock ciaku to nginya cause you strong ta ciakwa orio koraga nginya ngari kwi ngari shocks njega na koguo negigetie igere farafara itari njega you almost can't feel agikorwo ngari ni njega no korwo shocks yake ni njuru icokio ngere kafarafara gaka ka gutirika urakora you really feel it ona ukinye gwaku kirumango ni mugongo eni hekiria kingeru ndirakiuria riu ri ni twagikora thina ini ucio ndikiri mutumia kana ndikiri muthuri na mathina ma mothe ni mokire mucii hari onjireire tukugeria ko ito ni kiundu gia tukora ri tugugikupa ate kana tugutwarana na kiundu giki tondu no nginya tugikaranie na thina ni ukire na wi mucii winja undu ria munene na wa mbere ni gwitikira tondu anytime you are in denial you tend to suffer ati wajie kugaca muthuri wakwa ndangituika kionje anga mutumia wakwa riu ndangituika kionje riu gwika ati accepting tiga kwajia kurehe yundu na maundu ati ona ni mundu uranyonjiri uratumire ngwe ni mundu umani ati ona kana ni mundu ura contribute kana kurathire ati haha niho turi koguo wetikira ati haha niho turi ukoraga it is easier now to go because now wajagia riu kurorereria hinya waku wothe ukaureherera riri tugwika atia no ti kwajia kugucania maundu ati tigane ngania ati riu muthuri wakwa ndanyendete areko ni tondu haha niho turi so what is the way forward so you focus ukakora energy ciaku ciothe uracitwaririria haria what is the way forward kwamba gwitikira na riu wetikira niguo kwota kumenya uguo ngimugutwarithia na humbere ati riu ni thibitari tuguthie riu ni nurse tuku engage tuku deal na andu a family nginya gwitikira ona to gwitikira ati undu ni wekika tati this is the way forward tondu your capacity is not my capacity haya riu ndi mutumia kana ndi muthuri ri utungatira mundu uyu ri nigu gukinya handu nyanjie kuigua ati ona ntandiranoga igaigua fifio mundu ndirakimuthambia muthenya rucini ngokira ngamutwara bafu na ndingire mundu muritu kumutitika kumuthambia na kumuigaiga nigetha ageni aria maringe meka gutucera kana magioka kwenda kumuona kana angikonekanire kwenda kurehe mahoya makore mundu ucio mutheru uguo nima me would tell people be realistic weririkania ati we wi mundu na mundu wothe nyari capacity yake no wa capacity ni tarababad ikamufira kada kekaga ati kohaga tuindo rababad ri it can stretch no hote kugushia no ugucagia until so far he handu ikinya breaking point na koguo ni wega gwitikira wewe mundu na your capacity is not my capacity tiga ginya gwe compare na neighbor ati hindi ya muthuri wake arwarire wathire gugithie nie ndire mutumia ucio wa neighbor nie ndire muthuri ucio wa neighbor na koguo ni wega gwitikira na gwitikira capacity yaku ati we ungihota gukinya handu haiganona na koguo wamba we itikira we mwenyewe fatigue will lessen na hau niho kumenya ati at this point no hote ku engage either ciana ciaku cienya ucibundithie kiria baba wanyu ariaga kana kiria mamu wanyu ariaga kana okonya twaragwo kahinda ri oko ringi ni muthuri ri na mwina sani munene ri you can engage no konya andu a family ringi ena brothers yake ringi no engage mundu ringi ni undu wa kumutwara kahinda hatigari kinye handu ningi he kurehe embarrassment ringi oko ni mutumia ni muthuri aratwarwo kioro ni ndota yake that may be a bit embarrassing koguo no engage no ko ni mundu neighbor kana kiria family koguo no nginye fundithio mafataro ma murwaru uriku murwaru uyu mero aranidi kindu kina na kina na kina
Jane rĩngĩ na kwa mũtino mũru nĩ ndekaga mũtumia kwa madharau hĩndĩ ndarĩ na hinya na ingakĩmwĩka madharau rĩu hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ndakĩrora nginya kũndũ arĩ forcaga gũthambia rĩ nĩ ndĩronaga taraiga kaũndũ ngona tarĩ kwenda arenda kwĩrĩhĩria hau naho hathiaga atĩa? Well, of course hau nĩma tondũ you know now what happens is that hĩndĩ ĩyo warĩ na hinya rĩ nĩ wakĩigua hĩndĩ ĩyo warĩ na mayũ kana hĩndĩ ĩyo ũrarĩ na mayũ nĩ weiguaga wĩkuo mũno na rĩngĩ ũgatuĩka wĩka mũndũ ũcio madharau kwaria ma ona mũndũ ũcio nageria gwĩka maũndũ mega we nyĩrĩ onaga tarĩ madharau why nĩ tondũ thĩna ti ũyũ ũragwĩka nĩ we ũrajishuku unajishuku we mwenyewe tondũ ũranjia kuona maũndũ marĩa mothe wamwĩkire koguo already ũrona kwĩrĩhĩria gwake na koguo kwĩ maũndũ arĩkaga ona agĩka na ngoro theru nĩ tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ the guilt will run even when there is nobody running after them ũrakora mũndũ guilty ona ũngĩhingũra nyũmba ajagia kũra ona atarĩ mũndũ ũreka atĩa ũramũteng'eria na koguo ũrakora atĩrĩrĩ we mwenyewe ona ti mũtumia wĩna thĩna ona ti mũthuri wĩna thĩna wĩ kwĩ we koguo everything I do you are likely kũmĩinterpret atĩ aranjĩka ũũ nĩgetha nĩ tondũ nĩ ndamwĩkire ona arahe ndawa ici na rĩngĩ nĩ ndawa ũraheirwo thibitarĩ no wacirora ũguo tondũ hindũrĩ wagĩciona ririkana mũrimũ ũyũ nĩ mwerũ kũrĩ we koguo ndawa ici kwaria ma ndũrĩ wacinyua no rĩu ũrakora ndawa ici rĩ nyina ang'ani angĩenda ngue nĩgetha athiĩ na mbere na mũtũrĩre wake kana okorwo rĩngĩ nĩ mũthuri reke tuge okorwo rĩngĩ nĩ mũtumia mũrwaru nake mũtumia ahota kuga atĩrĩ kwanza gĩko hinya arĩ na kacungwa kamũndũ kanja ngaigaga arahe ndawa ici nĩgetha ngue nĩgetha macioke kana mangreti arehe nyakĩambũri one reke tũke haha rĩrĩ nĩ andũ hĩndĩ marwara na magĩa mĩtino ĩno rĩ nĩ kawaida yao na okwaga gwĩtĩkĩra magakuongerera ningĩ we ũramũtungatĩra gũkũritũhĩria mũtũrĩre ũguo nĩ kawaida tondũ rĩrĩ tarĩu ũhoro wa wonje we ndũrĩ we ona wĩkĩonje ona tarĩu tawe ndũrĩ we imagine wĩkĩonje ũngĩrwo tarĩu ũgĩe wathe wa naihenya na ũrĩa wĩciragia ũhoro wa mĩaka yaku 10 kana 20 gũka-rĩ ũheanagwo maũndũ mega na manene marĩa ũgĩkorwo wĩka atĩa ũgĩka no kĩũndũ gĩkĩ we ndũkĩimaginaga na koguo ũndũ ũcio woka ũndũ wa mbere nginya ona tarĩu gĩkuũ gĩgũka family-inĩ the first thing that attack a person or even a family is denial koguo ũhoro ũcio we wa ũrega-rĩ mũndũ ũragũtungata-rĩ nĩ hakoragwo na thĩna tondũ he ũrĩa marakuoya rĩngĩ ndĩroka ngũkimĩire irio karigwo ũrangimĩra irio ĩgũkũ ti kũnyitharau no rĩngĩ nĩ kwĩrwo nĩ njĩtwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ mũmero waku nĩ affected kana mwĩrĩ waku ndũngĩhota ku-absorb irio icio tondũ ũrakora discussion nyingĩ ya mũrimũ waku ĩkagwo gatagatĩ ka your caregiver mũndũ ũcio ũrakorora na mandagĩtarĩ haya he kaũndũ kangĩ gacoka rĩu tũracaria njĩra cia gũkũp tondũ hĩndĩ ĩyo ũrahe no tungata ona nĩ ũraigua ta wĩ affected ona no ũrwarĩre ho andũ a itũũra kanitha andũ arĩa makũrigicĩirie amwe handũ ha gũsupport nĩ gũkũrumia amwe nĩ gũkũruma amwe nĩ kugaga ũgakora ndeto ciaku nĩ cirarĩrĩrio nginya icio na mũtikamakei mũthuri wake ndarĩ harĩa arĩ mũtumia wake ndarĩ harĩa arĩ maũndũ ta macio how do you cope with that kana maũndũ ta macio mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa aketuge oguo ndaiga mbere wamba wetĩkĩra-rĩ ũkoraga maũndũ maingĩ ma gũcope ti thĩna so first of all you accept atĩ nĩma ũguo nĩguo hana. Secondly, then what is the way forward? The way forward, for example, nĩ ũthiĩte thibitarĩ ũkona andũ arĩa magu nĩ gũkorwo magĩgũcugurĩkĩra okorwo it's a special case no nginya ũkorwo ũkĩbuatĩrĩra specialist aku nĩgetha ũkorwo ũkĩhota gwĩka atĩa na ningĩ nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ũkoraga andũ na we ndũngĩgiria andũ maige ũrĩa makwenda kĩrĩa ũngĩhota kũgitĩra ta mũndũ it is the interpretation ya ũndũ ũrĩa tarĩu we no uge atĩrĩrĩ ndirĩ mũthaka kana nĩ ngũkua no niĩ ngamenya atĩrĩrĩ we mwenye ndũrĩ ona we mwenye ũtarĩ mũrwaru tondũ na andũ aingĩ magĩkua magatiga andũ marwarĩte mĩrimũ mĩnene na marwarĩte kahinda karaihu makamatiga muoyo tuonete maũndũ macio na koguo we mwenye no gũkorwo kiuga atĩrĩ ona andũ a itũra ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgirĩrĩria marie but how you interpret kana ũndũ ũrĩa ũkũhota kũnyita maũndũ marĩa andũ maraiga-rĩ that is what matter most ũndũ ũcio nĩguo ũngĩhota gũkũiga thĩ kana ũkwambararie kĩrĩa kũririkana mũndũ wonire itũra rĩanyu kana mũndũ wonete mũtũrĩre waku kana mũndũ wanathoma warĩ mũrwaru hakuhĩ gũkua na agĩtuĩka wa gũkĩra kĩrĩa kwĩririkania such positive things nĩcio igeragia kũhota kũnyitĩrĩra mũndũ ona we mũtumia nĩgetha ndũkae kũnoga tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩra tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ tarĩu mũndũ ũyũ ũkona biũ we wona ũkona no gũkua you are likely to lessen your effort
ye nyukuhota ugukora ati ona effort ile rekira gukira tene kumurora ukwanjia gukora ona nyororwo ni hinya to ni gwicirwe cia niego hinde ciothe wiihurie na ugi atiriri ni agutura na nagikonde gutura ri wewe na itemi riaku na Ngai ena itemi riake na koguo ndukagerie kunyita itemi ria Ngai wenyita itemi riaku ta mundu no tigire Ngai maundu macio mange ndo wanjia kwika ati that role confusion wanjie kuga kuya itemi ria Ngai hau niho heguthira thina ona tiga guthikiriria andu amarakwira atiriri mundu wakwa arwarite toyo waku na athiriona agithiona after mieri 3 agikua uyu ti mundu ucio wakuire no akorwo Ngai akenda kumutumira kwira gukurora muno ti gukua na koguo no akorwo Ngai akenda kumutumira atuike ta kiama gia itura koguo uhoro uratindokirwo ati mundu wakwa arwarire mieri 2 mieri 3 agikua nake ugatuika wa kuheana story yaku tofauti nikio kwiragwo atire miracles still happen na koguo we ikaraga we ihuritie ati giki no gikorwo gikiama na koguo nducio ndugo ikara gikuheaga hinya wakuhota gutungata mundu uriku mundu ucio tukirikiria toni kurikia turarikia naona kama niyo kadange yakire kimwe ukora gikuria koguo no wire andu ni wega kwigitira ati rucio gutiri mundu tangigia na wathe gutiri mundu tangikora agibatara guteithio ni mwendwa wake of course reke tugi atiriri we mwire-ini uyu ri ndungihita taru no ukorwo giciria muthuri ucio waku uratungata ati hiye hatika-ini nene kana ukorwo giciria mutumia ucio waku ati hatika-ini nene no ukorwo giciria uguo no we rucio ndui hatika yaku na koguo ni wega ithuothe twicina twicuranie ugika mundu uri ungi ona kana ni agwikire madharau in fact if anything try go challenge mundu ucio nigetha ngituika ni egukira agokira tofauti agokira na hinya ungi agokira igite Ngai mutumia wakwa no andungate githemba giki no ndamwika madharau na koguo ni wega hindi ciothe tuikare tukiririkanaga ati we ndu ikiraga gukora rucio undu ungi ngenda kugweta muno ni ati we mutumia kana we muthuri geria kweri kuikaraga ukiririkanagia uyu ti murata waku uratungata o ti murwanyu kana ti thogu uratungata ni muthuri kana mutumia waku na koguo kungihotekeka geria ikweheragia ri muhoro wa murimu wa mundu uyu mukeririkania wendo wanyu na kungihotekeka ona ngikorwo mundu ucio ti muhatiririe muno ri no muthie already na maundu manyu ya kitendo cha ndoa ni mwangu ni uko mugithie hau that is how you give the other person energy kumuonia tikioje after all angikora waje weguo koina we kuguru-ini ri maundu mau mangi ma kihiko ni mwangu ni uko magithie na mbere na nigetha mundu angigokira agokire na wira murito na ni agakorwo agi challenge na undu ucio niguo kahota kumuhotithia gukurora we ugikagia na thina. Thank you. Kamau twena Jane Jerry ire nirita kare mbere guka haha thini wa tabarĩra ya Inoro cina ngũcia no akiona ni mundu tu urabatara undu na gravitas Jane we mwega ni kwega muno karibu sana Inoro rucini thank you na njorogere kuga gravitas ni kuga atiriri riu ni uri ukaga kaingi emeni na ndakurere okiaria wega na uria ndathoma ni ati kwirihiria ti kwega mwirihiria niwe muru ono hitirio ati ane mundu ndukanereherie ni ugo ni gwingiuga na ndukanecirie hindi ciothe giteithia mundu ucio ni urarutira wira ni uraigiuga ni atiriri weherie kugate ni mundu ucio rakira kwiragwo tenda mema nenda zako na koguo we muthuri kana mutumia tenda mema to ndirakwira rucio undu waku no uke na even bigger intensity iyo kenda rege urarari murwaru kuguru ni akana crashirwo kuguru ni motorbike kana kina we na we ukena kiundu kingi uture gitanda-ini tigare wo uraria nake yaria ukorwo nginya ndungihota kwaria ugekagirwo maundu tekwiyaria na koguo we ndukerihirie rutira Ngai wira wetua ni Ngai ona tiga in fact ikonya wika vituko ri tiga gutua ni urarutira Ngai tondu warutira Ngai ni ukugia na hinya yes yakuhota no kurigana uria topic ino ihana ni gutungata mundu ugite na mutino mundu kaingi angihutio handu oje ni arakaraga ni agia marakara muno mundu akuhandwa ate mundu tocio mundu urari mugima urathia na maguru make riu ningi natuka wa wheelchair ni atuka wa gatanda nona guthambio gutwaro kioro maundu mangi arekirwa arahota kwikira mbere hau ati na marakara maria andu acio makona okay of course mundu ni agia marakara tondu taru uririkane urari na mayo nuretwaraga kundu kuingi urathia gotengerete hetu mundu ronagia uria ukire murungaru
oko muiretu nyake na kafiga kau na no ikario thi that anger ne koragwo iho mungiariria mundu cio ta family muone ange githi na mbere gwiciria ni wego gakinya handu kona hinya wako ukinyite haha you need to know your limits as a person na nigetha mundu mumutware kwa mutarani nigetha mutarani no mutarani akoragwo neutral to tari we no korwo kinjira undu muna tondu undu muna you know no mutarani akorwo neutral ahote gutarwo nigetha herie ange no tondu ararwa future yake akona riu ndiri hindi ngahota guthie and that is one thing also ni undu wa mbere ukaga mundu angenyitwo ni kiundu atara expectaga anger it is actually common kuko ndukana judge mundu muone tate ni agia marakara ni atuika undu muna asha haha ni kawaida ya binadamu no riu haha ninyu mumenye atiriri ange no ri is it controllable or not if not geria ikumwitira mutarani kana mumutware kwa mutarani na nigetha ateithiririo kuonia ati muturire ri ni rugendo na mundu wothe angianjia thabari nduikire ungikorana nakio barabara-ini yes kama mathaa maitu ni mathira he mundu ranjuria tafathari tu o witikire tu matwitikire tu na gitio kinene utwire haria mundu angikuona kana ngaonira mbo gutuhe tondu ni maigatiri no ena maundu make personal atangeta nginya kumagweta haha na riu gutinda utuhe namba yaku niki o namba tu ni ndo mathaa namba yakwa ni 0721 568 717 nicokere rigi 0721 568 717 Gorago Egypt House na nigora na branch Naivasha Ikweta House. Asante. Tumana mundu gwitwo Jenny Jerry ni mutarani na no igwa ni counseling psychologist na utika nginya no athomithagia andu maundu megi horo wa counseling na no mundu adatwita mediator ati mwiko muhitanitie no amurehe hamwe mwita family kana ikoni mundu mukwitanitie nake na mukwenda gutwarana ga igotini. Hano tugutie tafarira itu ya muthenya umuthi ya Inoro rucini. Umuthi thutha wa tafarira na Inoro rucini. Kwina tafarira itagwo kimuri Kamau thutha ucio kwina uge waku ni tafarira njeru chua irera tungiga niyo flagship ya wathio mweru wa Inoro TV ndakuri atirere titaguko kumago na bado good morning. Thank you.